ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkĩbarita, kuona atĩ ũtarĩ na ciringi mũhuko no mũndũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku, na ningĩ matanya maku matingĩkorwo magĩkinyanĩra. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ciringi gũkorwo ĩkĩambata na gũikũrũka, na nĩkĩ gĩtũmaga tuone maũndũ ta maya makĩhanĩka, na ningĩ dola ya bũrũri wa Kenya ĩgakĩonekana gũkorwo ĩkĩambatĩra na rĩngĩ ĩgaikũrũka. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria? Maingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩragwo atĩ kwambatĩra kwa dola kũrehetwo nĩ maũndũ matiganĩte, na rĩu ningĩ tũkorwo tũkĩmenya bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩ ciĩkaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciateithĩrĩria mũkenya wa kawaida, na ningĩ tũranie ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa mambĩkĩirwo akenya na makĩria kuma marũni-inĩ. Rĩu macio mothe ndingĩitherania ndĩ wika, na nĩ ũyũ ũguo nĩkĩo ngwĩtagĩra athathaũri a maũndũ matiganĩte. Rĩu tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ wonjoria na njĩra nene, na gĩtĩo kĩnene ngakĩoya kamweke gaka gũkorwo ngĩnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo Paul Chege, na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya, akorwo akĩaria na ithuĩ rĩu agĩtwĩre na maũndũ maya na njĩra ndikĩru. No mbere ndaya, mũndũ gwĩtwo Paul, karibu sana gũkũ kwa Mũthingi TV. Asante, asante. Yes, nĩ weka wega nĩ gũkinya gũkũ na ngatho cia mwanya. Tũkwambĩrĩria na introduction, ũkĩra kamera ĩno gĩtwĩre wĩtagwo atĩa, ũrĩa wĩkaga, na tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũheo, nĩ ndakũgeithia kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. O toguo maigua, nĩ njĩtagwo Chege. Nyumĩte kũrĩa mwena ũrĩa wa Gatoto North, itũra rĩtagwo Makohokoho. Makohokoho. Kũrĩa kwa mũhecimiwa gwĩtwo Kũrũria. Nĩ ndakĩroka gũkũ. Ĩĩ, no mũgeithie. Andũ a kũrĩa Gatũndũ nĩtugaga ithuothe tũkoragwo tũrĩ a Kũrũria. Nĩ ndaroka gũkũ tũkĩrũrie ici cia ciringi. Ndĩ mũthomu, nĩkĩo ngĩrĩ haha. Tondũ korwo ndiagĩthomire no Ndũngĩrĩ haha. ndingĩrĩ haha ngĩtarĩria maya ma ciringi. I'm an investment consultant. Ngwĩciria na rĩu tũkĩaria ũhoro wa investment, ngwĩciria it all revolves about the shilling and everything, so ngwĩciria we are in the right position. Na nĩ tũkĩũĩ tondũ ndeto itikĩmataga ta iria, na no tũkũrung'a ũrĩa ũkũigua nĩ egũkĩigua. And I know at the end of the day we are going to make a change. Very true. Hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta ũhoro wĩgiĩ ũcenjia kana ũcenjania wa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ, mbeca nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, twambĩrĩrie na kuga ũguo, tondũ ũtarĩ na mbeca gũtirĩ maũndũ ũngĩka. No kĩtũranie atĩrĩrĩ, bũrũri ũthiaga atĩa na hĩndĩ ĩrĩa twĩrwo atĩ bũrũri nĩ kana twambĩrĩrie wa mbeca, ũhoro ũyũ ũaffectaga atĩa kana ũhutagia atĩa bũrũri? Tondũ bũrũri no mũhaka ũikare ũgĩkaga kĩndũ gĩgwĩtwo ũcenjania wa mbeca, the currency no mũhaka ikare ĩgĩkaga atĩa, ĩgĩcenjanagio. Hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca, twambĩrĩrie atĩa? Okay, tukaria ũhoro wa gũcenjania kwa mbeca rĩ, for example tuge in the East Africa, the Kenyan shillings nĩyo is the strongest currency. Gwĩciria ũcenjania wa mbeca rĩ, ũtwaraga hand in hand with how the economy is performing. Tarĩu thaa ici nĩ tũragua kuma from 2023 up to now, ciringi ya Kenya, na ngwĩciria hau niho akenya mũno magĩtetete mũno, it has shed almost 26% of its value. Atĩ hinya wa ciringi ya Kenya rĩ, nĩ ũtete 26%, ona tiga nĩ kuma rĩu last week tũrona ciringi ya Kenya ĩkĩyũkĩrĩria. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga kĩrĩa you know the reason kĩrĩa gĩtũmaga ciringi ya Kenya ĩkorwo tũkiuga harĩa ĩracenjanĩria kũringana na ciringi iria ingĩ rĩ, it's a so many many factors, but no tukiuga harĩ igana, thirikari nĩ ĩgĩthaka 70% of the causes of the ya ciringi gũkorwo na hinya wayo, ĩkosagwo nĩ thirikari. No tũkiuge it just depends on how you ũrĩa tũrakĩgũra indo, ũrĩa tũragĩka atĩa, tũrakĩ export. Angĩkorwo ithuĩ kĩndũ gĩothe tũgũraga nĩ kĩndũ gĩothe tũra consume nĩ kũ import, tũra import bũrũri ma na nja. Rĩu hau nĩho ũkoraga nĩ tũrabatara ndora mũno nĩguo tũhote gũkĩgũra kĩrĩa tũragũra. Na ũkĩrora mũno ta rĩu kĩndũ ta maguta, maguta, ngari, ona rĩu Gas na indo- na kĩ. na kĩ nĩ kũgũra nĩ kũ import, tũ import kuma mabũrũri rĩu ma from OPEC and from other countries. Rĩu tũgakorwo nĩ tũrabatara ndora mũno. Rĩu gĩkorwo ithuĩ na ithuĩ on the other hand twagĩrĩire rĩu twagĩrĩire twa import ngari nacio indo ici ingĩ ta kahũa nake nake na mĩtu nakĩ na indo cia kũrĩa, tũgakorwo tũkĩ tũgakorwo na ithuĩ nĩcio tũra manufacture. No rĩu gĩkorwo ona indo iria rĩu tũrakĩ iria ũrĩa twagĩrĩire iria twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrĩma nĩguo tu export, if we are not exporting and we are importing more, nĩ kũmaanisha ciringi itũ ndĩgĩkorwo na kĩ, the demand ya ciringi itũ ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩ mũno. Rĩu ũgakora ta rĩu ũngĩthiĩ last year rĩ, kwĩ hĩndĩ kwathiĩ gũkagĩa na kĩangathi, ũgakora na bũrũri wa Kenya nĩ ũraremwo nĩ gwĩkũrĩria irio. Rĩu ũrakinyĩte handũ ũgakora ona we are not exporting, rĩu ciringi ĩgagĩte value, among other factors, yeah. Haya, he handũ ũgwĩta ũhoro wĩgiĩ Kenyan shilling gũkorwo nĩyo the strongest in East Africa. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndenda tũingĩre language-inĩ ya mũtumia wĩ harĩa, mũtumia wa kawaida, na nĩ wakorwo wauga atĩrĩrĩ, nĩ yakorirwo ĩgĩte gĩcunjĩ gĩa 26% ya value yake. Hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkiuga atĩ nĩ atĩ 26% ya value yake, nĩ kuga atĩ the Kenyan shilling nĩ gũikũrũka ona ũhoro wa ngiri, atĩ wĩna ngiri ĩyo Ndũngĩhota kũgũra indo nyingĩ, kana nĩ kuga atĩ wĩna kana compared now to the dollar. For example, andũ makĩrĩithagia ndegwa, no korwo ndegwa ĩno ũrĩithagia, ũrarĩithia ndegwa nĩguo wendie, no mweri wa ĩtandatũ rĩ, ena kiro 100. No gũkinya Dithemba rĩ, ndegwa ĩyo yaku ĩna kiro cigana? Ĩna kiro 60. Nĩ kũmaanisha ndegwa ĩyo ĩrĩ mwena nĩ ũramĩona harĩa ĩkĩrĩa nyeki, no ũrĩa ũnoru ũrĩa nyama iria ũngĩarutire ndegwa-inĩ ĩyo yaku mweri wa ĩtandatũ rĩ, na ũrĩa ũngĩhota na nyama iria ũkuona mweri wa Dithemba rĩ, Yes iti nyama nĩ ciacoka thĩ. So tũrauga atĩrĩrĩ, the purchasing power ya ciringi ya ngiri ya ciringi 1000 rĩ, nĩ ĩcokete thĩ mũno. Okorwo ndora ya okorwo ciringi ya Kenya yagũra mbĩro 2 cia mũtu na ĩkagũra gĩbũyũ kĩmwe kĩa maguta, ũgakora Dithemba ciringi itũ ĩragũra mbĩro 2 cia mũtu, maguta ũkethere kũrĩa gwetha. Haya. Ũhoro wĩgiĩ ũhoro rĩ, ũhoro ũcio, he andũ tugaga atĩrĩrĩ, currency ya Kenya rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte yage gũkinya the international standards? Tondũ angĩkorwo currency itũ nĩ very strong, nĩ tũngĩhotaga kũgũra nayo indo itiganĩte, but you now have to use the dollar, of which dollar nĩ ikinya handũ ĩgatũ suppress. Nĩkĩ gĩtũmaga currency itũ yage gũkinyanĩra ikĩro iria ciagĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra, kana nĩ government policy, kana why is our Kenyan shilling weak gũkinya ikĩro icio? Mbujiga atĩrĩrĩ, au hau tugaga nĩ mũthũngũ augĩte atĩrĩrĩ, "Things rise and fall with leadership." Ngwĩciria thirikari ya Amerika he kaũndũ kamwe yathomire na ĩkĩmenya, na atongoria makĩmenya atĩrĩrĩ, mangĩhota kũ make dollar the world reserve currency. Nĩkĩo ũiguaga ona Kenya kwagĩa mbara America, nĩkĩo ũiguaga nĩ matũmanire gũkũ mũno. And the interest kĩrĩa, we say America is the world policeman, na nĩ mageretie mũno akora nginya maguta mothe, kĩndũ gĩothe kĩgũragwo na dollar. Then nĩ mageretie, America nĩ yageririe gũ you know gũ place the dollar at to be the world reserve currency. Na rĩu na rĩu nĩkĩonaga America ona mangĩthiĩ mage mbeca, they can go and their Federal Reserve and print money and na mbeca nĩ megwĩka atĩa? Rĩu rĩ one factor nĩ atĩ most of the world trade, part of it you cannot blame the Kenyan government. Most of the world trade happenaga in the dollars. No ningĩ rĩ, he kĩndũ gĩtagwo bilateral agreement. Bilateral agreement kuga atĩrĩrĩ, tokorwo nĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya China rĩ, kauga atĩrĩrĩ, ona tarĩu ona kĩrĩa nĩ kĩra tarĩu na kwĩ hĩndĩ mũno njarie atĩrĩ, ta kwĩ hĩndĩ kũraiguĩte thirikari Ruto nĩ araugĩte atĩrĩrĩ, atĩ marĩa na mabũrũri ma OPEC, maya nĩ Saudi Arabia, maya makĩ-export maguta, atĩ okorwo nĩ maguta tũragũra rĩ, tukagũra maguta na ciringi ya Kenya. No rĩu rĩ, this can only happen angĩkorwo he kĩndũ tũra export. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, tuge tuge tu export macani maitũ, tukenderia bũrũri ta wa ta, the United Arab Emirates. Tũmendagia macani maitũ, nao magatwenderia kĩ? Maguta. No ĩkorwo atĩ kĩndũ tũramenderia, kahũa gaitũ, okorwo nĩ kahũa manyuaga, ti kĩndũ tũramenderia. It's very hard for us to trade in our Kenyan shillings, tondũ rĩu nĩ twagire twamune, tondũ importers cia kũrĩa magire, importers cia kũrĩa arĩa ma-importa macani gũkũ rĩ, nĩguo magire magĩbatara wa Kenyan shillings. No no importers na gũkũ makorwo magĩbatara ciringi ya kũrĩa. But without export, bilateral agreement cannot happen. Nĩ hau nĩho tũkĩgĩa kĩũria-inĩ gitũ gĩa kerĩ, the advantage of using one currency. Advantage ĩrĩa tũngiuga nĩ njega ya andũ acio gũkorwo makĩhũthĩra currency ĩmwe nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ngeragia gwĩciria atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa me Africa tũtikoragwo na one currency, but mabũrũri macio ũragweta, they use one currency. Nĩkĩ the dollar, that is, ona tũtikũmĩhitha nĩ the dollar. Nĩkĩ advantage kana ũnene wao kũhũthĩra dollar kana yen kana kĩndũ ta kĩu as a continent nĩ ĩrĩkũ? Tuga atĩrĩrĩ, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. He mũthamaki wa bũrũri wa Libya. The information I'm talking here, it might be so much declassified. Nĩ ageretie mũno tũkorwo na nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo African Union. Other than being a union of Africans, tũkorwo we have our own currency. Our own currency. Na nĩ ũĩ Africa rĩ, tĩri wa Africa rĩ, it has one of the largest deposits, material deposit and the mineral deposit. Rĩu mabũrũri ma manaja nĩ mamenyete atĩrĩrĩ, Africa mangĩthĩca manyitane, mabũrũri ma the US and the other continents, they might be in shambles. Wanyita? Yes. Rĩu, our external enemies nĩo mageragia mũno tũtigeke atĩa, tũtikanyitane. No nĩ twagĩrĩire atongoria aitũ makinye mauge nĩ ciaigana, cieka atĩa, nĩ ciaigana, and we develop currency, we develop confidence in our currency. Africa twagĩrĩirwo gũkorwo na currency itũ. It I can clearly tell you, tũgĩkorwo na currency itũ, in 10 years or so, it could be stronger than actually than the dollar, tondũ I don't understand, ta rĩu nona thaa ici ũgĩthiĩ kũgũra mbembe Tanzania, ũgũraga na dollar. And it's a country far much away from Africa, so many miles away from Africa. So korwo na unity African country, that's what is costing us. Haya, kĩngũrie kĩũria kĩngĩ. Nĩ kwĩrĩkanaga atĩ bũrũri wa Kenya he kĩndũ wauga atĩ US, tondũ marahũthĩra common currency, kana mabũrũri macio mangĩthiĩ bankrupt, they no mathiĩ kĩrĩa na maprint mbeca ciao. Ithuĩ tũngĩ print Kenyan shilling, kana the, of course thousand shilling nĩyo mbeca ĩrĩa nene biũ. Tũngĩ print mbeca ici, nĩ kũgĩaga na kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa? Inflation. Inflation. Haya, inflation ĩno yoka rĩ, nĩyo ĩcũngagĩrĩria ciringi gũtuĩka weak? Nĩguo tũtarĩrie ũhoro wa inflation. Inflation rĩ, we have two types, we have many, many types of inflation. We can say there's demand push inflation and we have cost push inflation. Mbũndarĩria mũrendwa wa mũthingi nĩguo akĩmenye. Demand push inflation rĩ, ĩkosagwo tarĩu last year nĩ kũrarĩ na riũa inene mũno, mbembe ikaga. Ũgakora nĩ no tũrĩrĩa ngima, kũreka gũtirĩ no tũrĩrĩa kĩ kana no irĩbatara. Rĩu mbembe ciaga rĩ, na mbembe ũgakorwo gũkũria mbembe kwĩna goro, tondũ nona rĩu mbembe no nginya cirekwo kĩndũ gĩtagwo irrigation. Rĩu cost, when you know when we have a dry season, ũgakora cost ya gũ produce food products igakorwo nĩ ĩkĩ igũrũ. Nĩ igũrũ. Rĩu kũmbi nao arĩa marĩmaga ma push product kĩ igũrũ, na rĩngĩ mbembe igakinya handũ igatuĩka nĩko nĩkwaga. Rĩu ũgakora mũtu ũrarĩ ciringi 200, so no thaa ici no ithiĩ gwĩka gũikũrũka. Rĩrĩa mũtu ũrarĩ 200 rĩ, ũrakora that type of inflation, so it is, that was a that was a that, you know that, you know that that was a demand push inflation, tondũ ũrakinyĩte handũ ũgakora rĩrĩ, ũgakora andũ nĩ marademand kĩ, andũ nĩ marademand Mũtu. mũtu. Nĩ marademand mũtu koguo mũno. No mũhaka inflation ya mũtu yambate. Yambate. Cost push inflation rĩ, no tuge ta petrol. Petrol thaa ici ĩra retail at 200 shillings, eh? No ti kuga gũtirĩ hĩndĩ kũrakinyĩte gũgatuĩka atĩ petrol, mabũrũri marĩa matwendagĩria maguta, atĩ maguta nĩ maga, aca. No nĩ kũigua nĩ maiguanĩire mambatie price ya maguta. Manyihie kĩrĩa, manyihie supply ya maguta, macoke nĩguo demand ĩke atĩa? Yambate. Yambate igũrũ. Rĩu ũcio magagĩka kĩndũ gĩtagwo cost push inflation. Inflation, yes. Rĩu rĩ, inflation ĩkosagwo nĩ maũndũ ta marĩkũ? Ta maũndũ ta mau. Rĩu the other thing can cause inflation nĩ gũprint mbeca. Tondũ wona ithuĩ tũngĩprint mbeca citũ, tũgũtwara kũ? Tondũ ũmenye rĩ, America mangĩprint Oh, nĩ gũ supply. Ona megũka Kenya na manjie mbara na matũhe mbeca icio, nonyita? No ithuĩ mbeca citũ, mbeca tũprint mbeca ciaingĩha rĩ, o mũndũ othe ũkona kĩ na mbeca mũhuko. Na nĩkĩo igua mabũrũri ta maya matongu ma Qatar, nĩkĩo raigua airĩtu aitũ na anake aitũ nĩ marathiĩ mabũrũri metagwo Qatar, to kũu andũ othe nĩ atongu na economy rĩ, economy nĩguo for us to have a complete circuit, eh? There's something called circuit from income. No nginya gũkorwo na itonga na andũ methe, kana gũkorwo na andũ atongu makĩria, na angĩ nĩguo aya haha thĩ marutĩre me igũrũ kĩ me wĩra. No rĩu mũndũ wothe angĩgĩa mbeca, ta bũrũri wĩtagwo Zimbabwe, no nginya rĩu indo ikũgĩa goro. No nyita? Indo ikũgĩa kĩ, ikũgĩa goro. So that a scarcity can be created. Rĩu tũtingĩhota gũprint ciringi itũ. Ũngĩprint ciringi itũ, ũgũkũgĩa na inflation. Nĩ ũraigua ta bũrũri wa Zimbabwe, wakinyire handũ wekora mbeca nĩ nyingĩ, rĩu nginya ũgĩthiĩ kũgũra mũtu no ũgũrire mbeca na hurubaro ũgĩthiĩ kũgũra mũgate. Rĩu nginya makinya handũ rĩ, makĩanjia kũhũthĩra the US dollar, makĩ abandon their own currency. Their own currency. Haya, kĩtũranie atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ rĩu dollar. Juzi nĩ tũraiguire mũnini wa president auga atĩrĩrĩ, andũ arĩa rĩu mũra withholdĩte dollar, rĩu mũcirekererie. Rĩu nĩ ndĩrenda tũingĩre into a layman's language. Andũ arĩa mũra with rĩu nĩ dollar nĩ yagũa. What does it mean, dollar kũgũa, in terms of Kenyan shilling? Hebu ndĩmũtarĩrie ũrathiĩ na mbere. Thaa ici, as we are, mwaka ũyũ wa 2024 rĩ, June rĩ, he Eurobond yoetwo ĩrĩa waiguaga Raila magĩteta mbeca nĩ kwaiywo ciaiywo. And it was maturing in June this This year. year. Na twethe it was worth 200 billion. It was a, it was you know the bond was floated at 200 billion. Rĩu arĩa makoragwo na mbera rĩ, the insiders rĩ, nĩ maramenyaga atĩrĩrĩ, bond ĩyo ĩgĩthiĩ kũrĩhwo rĩ, tondũ tũkarĩa na ciringi ya Kenya, tũkarĩha na kĩ? Na ndora. Na ndora. Nĩ mamenya okorwo thirikari nĩ bond ĩyo ĩkarĩha, ĩgabatara ndora nyingĩ mũno nĩguo nĩguo ũguo ndakũhe ũhoro, nĩguo kagĩa na kĩndũ, nĩguo magabatara ndora mũno nĩguo marĩhe bond ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu nĩ mabithũndĩte ndora makaciga, metereire mweri wa kau Wa wa gatandatũ nĩguo tũkĩrĩha the 200 billion rĩ, maratha gũkĩgĩa na crisis ti ndora gũtararĩ. Ona ciringi ĩkĩhaica ũguo rĩ, other than onakorwo nĩ tũtũra other, holding other factors in constant about the others, no ona andũ nĩ the investors nĩ mahithũndĩte ndora mũno. No ũndũ mũthamaki arekire rĩ, Handũ ha ndora ĩyo tuge mbeca citũ tũrĩhe rĩ, araburutire another eurobond. Arauga atĩrĩrĩ, thirĩ ũcio wĩho rĩ, bill rĩu gũkwendio bond ĩngĩ nĩguo mbeca icio mekuona marĩhe no thirĩ ũyũ ũrarĩhe. Nĩ ta thirĩ megwĩka atĩa? Mekwerũhia. Rĩu thirikari ndĩgũtinda ĩgĩetha ndora locally, ĩgũburuta another eurobond nĩguo meke atĩa? Rĩu arĩa mara rĩu rĩ rĩu arĩa mara investors arĩa maigĩte ndora marona atĩrĩrĩ, ha, aka nĩ gwĩka atĩa? Nĩkĩarunda. Nĩkĩarunda rĩu, tondũ tũtikũrĩa thirĩ, tũkuoya thirĩ ũngĩ wa ndora. We float another bond to pay the bond that was already existing. Rĩu na nĩkĩo onokorwo nĩ tuga bũrũri tũthũkĩte ũguo mũno, tondũ thirikari ĩrendaga 1.5 billion, ĩraburutĩte ndora 1.5 billion. That is you know that is what they tendered. But the investors mana bid the 5 billion. You see, we have more than 3.5 billion. Tondũ that shows a lot. That shows the you know the investors, they have a lot of confidence with our own our economy. Rĩu ndora iria irahũrĩtwo ndothe mareka atĩa? Maracirekereria. Ĩĩ. So what will happen now, from now, we will allow the forces of demand and supply determine the price of the dollar. Tondũ nĩkĩrona ndora yathiĩ yambatĩte ũguo, rĩu ngwĩciria mũndũ nĩ megũthiĩ mekĩte atĩa? Megũthiĩ magĩrĩte. Haya, ndora yambatĩra rĩ, nĩ affect ciringi. No mũndũ wĩ Kenya na ũrarĩhwo na dola nĩ gũkena egũkena, tondũ o ũrĩa dola ĩrambatĩra nake noguo arathiĩ ĩkĩte atĩa. No reke tũranie atĩ aka aka nĩ Ona tũtaratarĩria, by the way rĩ, ta thiĩ ũrĩa arĩmi a macani rĩ, ona mami nĩ akĩrĩmaga macani. Na ũria andũ arĩa makĩrĩma macani kũrĩa, niĩ kũrĩa kũrĩa gwitũ mwena wa Makohoko nĩ kũrĩmagwo macani. Makamũthiru mararĩhirwo wega mũno. Thaa icio na ndora igũrũ marahũrĩra ngita mũhuko, tondũ menye arĩa moka kũgũra macani, maragũra macani in kĩ? In dollars. So exporters, they enjoy a lot, tondũ last year ũngĩtara o mweri marehagwo ciringi around 23 bob, na bona thirarĩhirwo wega mũno. Arĩa mendagia macani na arĩa ma-exportaga marahũragia ngita mũhuko, ona no mende ndora ikareha. Ĩikare o harĩa. Exporters nĩ gũkena marakena No mũno rĩu tondũ andũ aya ah, rĩu mara import, aya mara import nĩo nĩo mekũigua. Nĩo acio nĩo mararĩra kĩoro. Haya, kĩtũrie atĩrĩrĩ, thirĩ wa bũrũri wa Kenya, tukĩrwo bũrũri wa Kenya wĩna thirĩ mũnene mũno na mbeherie Eurobond na kũngĩ kũingĩ, thirĩ wa Kenya nĩwonekanĩte gũkorwo wambatĩrĩte. Harĩ na mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, kũrĩha thirĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ tũrabatara? Tondũ angĩkorwo tũtigũ print mbeca ingĩ, no magoti marongerera mbeca, no kũrogotwo irarogotwo. Then is there another way ya kũrĩha mathirĩ maya, kana no mũhaka thirikari ĩhũthĩre the systems that iria ciĩkuo nĩguo kũrĩha thirĩ ũyũ? Kaba ma, you can't tax Kenyans into the country's prosperity. Ndũngĩhũthĩra igoti. Ndũngĩhũthĩra kĩ? Igoti. Igoti atĩ nĩguo wone mbeca. Ngũmakia ngwĩre atĩrĩrĩ, no ona thirikari ya America rĩ, no thirĩ wao rĩ, it is amounting to $33 trillion. $33 trillion, no icio nĩ mbeca cigana? Icio mbeca itirĩ cioneka Kenya me thirĩ-inĩ. Bũrũri wa Japan rĩ, mena thirĩ mũingĩ mũno. They are up to 130% of their GDP, of their gross domestic product. Gross domestic product. No rĩu thĩna wa bũrũri wa Kenya rĩ, twĩna thirĩ, no thirĩ ũrĩa twĩnaguo rĩ, what do we do? Tax Kenyans. We are one of the greatest importers in Africa. Okorwo thirĩ nĩ ũkarĩhĩka, we need to export. Tucoke kĩ tũ promote macani, tũ promote kahũa, ona na Iria. ĩ, na Kenya aingĩ methera wĩra mabũrũri ma nanja, mathiĩ magethe mawĩra na kũu. Kũu marathiĩ Qatar, mathiĩ methe mawĩra na kũu, nĩguo mathiĩ methe mbeca na kũu na kũu. Iria tũthondeke iganda, okorwo nĩ ngandania citũ, tũtige kwendagia ngandania citũ ci primary product. We want to sell End them. product. We want to add value on what we produce. Na niĩ no hoe thirikari na nyihie magoti maya maingĩ, na tuike atĩrĩrĩ, tugerie ku encourage tugerie ku encourage investors moke bũrũri ũyũ meke atĩa? Ma invest. Ma invest. Ma invest, nĩguo ma invest rĩ, mageka atĩa? Maka export. Yes. Na ngũiga bũrũri ũyũ witũ tũtithiĩte ũru, but the problems with African countries nĩ We work we want to import everything. Everything. Atĩ nginya toothpick ĩrĩa ũrutaga nayo nyama magego, kana thaa ici maembe, kwĩna tũmaembe tũrĩa tũkoragwo na ndigi magego. Thaa ici mũkenya ka toothpick karĩa ũrahũthĩra ũraruta bũrũri wa kĩ? Bũrũri wa China. Tũtingĩ import maguta. Yes, that is tũ import maguta, tondũ gũkũ tũtikĩenja Na maguta. gas, yes. Na tũ import ngari na kĩ na kĩ. No gwakinya nĩ irio cia kũrĩa rĩ, Yes. Akenya nĩ maragĩra gwĩka atĩa? Kũrĩma. No ta rĩu ũka gũkũ Rũirũ. Na ũthiĩ na gũkũ plot thaa plot irarengagwo plot maguta maguta nĩ gũtemagwo iratemangwo na mĩgũnda ĩyo ndigũkũhenia. Kũu nĩkuo kũrarĩmagwo mbembe na kũrarĩmwo kĩkahũa. We have abandoned farming and we have abandoned farming, so ũgakora gũtirĩ kĩndũ export. No tũtaxire Kenya, nĩ ũgakora mũkenya rĩ ndũrĩte kuongererwo mũcara mĩaka 5 mĩhĩtũku, no thirikari nĩ yoka hau nĩ yagĩra housing levy, nĩ yagĩra kĩ. Rĩu ũgakora tũbeca tũrĩa wĩna tuo nĩ tũbeca twa wana. Ona thirĩ ũrĩa wĩ kũndũ ũngĩrĩhwo na njĩra ya gũkomba na njĩra ya gũtax Kenyans, sorry. Rĩu ni tũhoe Ngai onakorwo rĩu, it's not like, that is not an economic answer. I'm not you might think I'm not making an economic sense, no tũngĩ no tũhoire Ngai tondũ ta rĩu ndakorwo twarĩ na thirĩ wa bilioni 200, tũtirarĩ mbeca cia kũrĩha. So tũraire thirĩ ũngĩ tũrarĩha ũrĩkũ? Ũcio nĩ kwethire tũkarĩhwo. We have ũguo nĩguo tũrarĩa thirĩ tũkarĩha ũrĩkũ? Tũtwarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩkĩ how the currency of a country ĩgucagĩrĩria an investor from another country. Nĩ I coin Kenya is one of the strongest kĩrĩa rĩ na nĩ ĩkĩrĩ na value rĩ, how does that nĩ ĩkũndehera investor atĩa niĩ ndĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kana ndĩ mũikari wa bũrũri ũcio? Okay. What attract investors makiuma na nja magoka bũrũri-inĩ ũyũ? First thing, they must identify a market atĩ moka mathondeka indo rĩ mekwenderia ũ. Now advantage tunayo Kenya rĩ, we have 40 million Kenyans. Investor nĩ kwamba amenye oka bũrũri wa Kenya rĩ, ona athondeka kĩrĩa gũthondeka nĩ ekuona kĩ, nĩ ekuona thoko. The other thing, how strong is our currency? Tũtirĩ horu mũno Kenya. We have the strongest currency in East Africa. In East Africa. Ona yakwa ĩthũkĩte mũno rĩ, we have the strongest currency in East Africa. In East Africa. Tuna currency ĩrĩa njega mũno. So as far as Kenya is concerned, tũtirĩ handũ horu mũno, but what we need to do, we need to you know we need to stop importing what we can produce locally. Gwĩciria ciringi at the way it attract investors rĩ, we have strong institutions, we have strong structures. And the other thing, leave alone ona investors mena nja na arĩa megũkũ bũrũri-inĩ, okorwo tarĩu nĩ central bank, which is the regulator of ya mabengi, of the central banks that we have in Kenya, nĩ madeterminaga mũno ũrĩa mbeca cikuoneka, because there's something investors ndakwenda attractagwo nĩ the market. And also the other thing, we say the cost of capital. Cost of capital rĩ, tondũ thaa ici no igua CBK nĩ marongereire the lending rate, tondũ CBK makombithagia mabengi nĩguo nao bengi cikombithie kĩ? Investors cia kawaida. Rĩu thirikari nĩguo nĩ kwenda onakorwo nĩ inflation maregulate rĩ, manyihie the lending rate, the base rate ĩrĩa makombithagia nayo the commercial banks in Kenya, nĩguo nao nĩcio commercial bank ihote gũkombithia mũkenya investors cia kawaida, nĩguo tũhote, nĩguo nao mahote gũkĩona mbeca cia kũinvest and the cost of capital to go down. That now brings me to the next question, ũhoro wĩgiĩ local gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkĩoya rũni nĩ wonaga bengi ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũgũcokia na interest ya 13%, ya 12%, ĩgũkĩringana na bengi itiganĩte. Hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta ũhoro wĩgiĩ supply ya mbeca, the local banks iria cirĩ bũrũri-inĩ, na nĩ wakiuga atĩ maheagwo kĩ nĩ Nĩ thirikari. The central bank. In central bank nĩo maheaga mbeca. Ĩyo nĩyo the main regulator. How does it turn around ũhoro ũcio rĩu hau wĩgiĩ local banks gũkũ bũrũri na ũkombithania ũgũcoka gũthiĩ atĩa, plus the interest iria magathĩkagĩra mũingĩ? Ambu gũtarĩrie kaũndũ ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩguo Kĩmani wa Ichung'wa nĩaragia mũno akauga atĩ hĩndĩ ya Kibaki bengi cia gũkoraga harĩa ũrĩ nĩ kwenda mbeca, nĩ kwenda mbeca, because the moment we woya mbeca ciaku wathiĩ wa deposit bengi rĩ, it's a liability to tuga, it's a liability. Customers' money to the bank is a liability, tondũ ndona you are expecting interest. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno thaa ici nĩ ũyũ. Thirikari nĩ yongerera igoti rĩa kĩ? Nĩ yongerera igoti nĩ yongerera the lending rate gũkombithia gwĩ central bank. Arabu thĩna ũngĩ mũno thirikari ĩkĩte rĩ, handũ thiĩ ũkombe mbeca nja wa bũrũri rĩ, ĩrakomba mbeca gũkũ bũrũri. Good. Internal debt. Na rĩu ũmenye mũko we wĩna ciringi yaku 1,000,000 rĩ, ngwĩra ũkombithie na ũkombithie nĩ thirikari, nĩ ũmenye thirikari ndĩgagũtunya, because ndigũka bengi nĩ ĩgĩtunyanaga. No we ũkĩmenya atĩrĩrĩ, the two options, ũkombithie bengi na ũkombithie kĩ? Thirikari. Rĩu the other day wakora thirikari nĩ mara they are giving out treasury bills, treasury bonds na another money market parameters. Rĩu wakora atĩrĩrĩ, Rĩu thaa ici bengi-inĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na ũngĩthiĩ ũrore ona advert nyingĩ mũno bengi iramũrehera. The banks are looking for deposit, tondũ rĩu ũkorete andũ aingĩ mũno, the local money that is here, Akenyans ma prefer gũthiĩ kũ invest na thirikari handũ ma invest na kĩ na bengi. Rĩu rĩ, bengi igatigwo itarĩ na kĩndũ gĩtagwo deposit. Bengi igatigwo igatigwo itarĩ na deposit nĩkuo kũ attract local investors matware mbeca bengi ta deposit rĩ, maramahe na interest ya igũrũ. Okorwo tarĩu wathiĩ gũtwara bengi mbeca bengi thaa ici rĩ, they can give you up to 20%. Rĩu nake na bengi magĩkombithia mbeca cio mekombithia 25%. Nĩwanyita? Nĩguo. Rĩu thirikari yagĩrĩire ĩtige ĩkombe ona kaba ĩkombe mbeca nja wa bũrũri, nacio mbeca icio gũkũ bũrũri-inĩ itigĩre mabengi ma the local banks He handũ ikorwo igĩkomba. He handũ wagweta ũhoro wĩgiĩ andũ maratwarĩra mbeca kũrĩ thirikari. Mũndũ nĩ ekũria harĩa atĩ nguoya mbeca ciakwa ndwarĩre thirikari kana kũrathiĩ atĩa? Explain to us that. So there's something we call, in fact, treasury bill and treasury bonds. Treasury bill rĩ, nĩ is a short term. Tarĩu thirikari nĩ ĩraheanĩte treasury bill ya mĩaka 3, ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, aca tũgĩka ũguo ĩ, it's already, it is discounted first place. Nĩtũraheana treasury bill ya ngiri ya mirioni 1, no mirioni 1 rĩ, ũgũthondeka bengi 900,000 na gĩthatũ gĩgathira ũkagera mirioni ĩno. Ĩmwe. Mirioni 1. Yeah. No na marĩkũheaga interest after every 6 months. Treasury bond rĩ, ũgakora thirikari nĩheana treasury bond ya mĩaka 10, ĩgakora ũmatwarĩre mbeca ciaku mirioni 10, the minimum is 50 million, nawe ũgerege interest after every 6 months, and they give interest up to 17%. Rĩu mũkenya wa kawaida akona atĩrĩrĩ, kaba ngoya mbeca ciakwa ndware gwĩ thirikari handũ handwarĩre kĩ bengi cia kawaida. Rĩu bengi nĩ cirakinya handũ ikaga deposits, and that this is affecting all the banks. Rĩu ũgakora kĩrĩa bengi ĩgwĩka rĩ, angĩkorwo thirikari ĩheana 17 rĩ, na bengi ĩraheana na 14 rĩ, rĩu ĩkũbidi local banks citware interest on the fixed deposit to 17%. Angĩkorwo matware 17% rĩ, nĩguo nayo bengi yone baita, ĩkombithia na 20 nginya 27 nginya 28 28%. Ũgakora cost of capital nĩ ĩka atĩa? Nĩ yambata. Investors magakĩona thĩna. Tathikĩrĩria kĩũria kĩ haha kĩa mũndũ gwĩtwo Samin. Does the current currency inflation affect the salaries of diaspora families? Does it mean mishahara yao itapungua? Come up again with your question. Does the current currency inflation affect the salaries of the diaspora families? Hatirĩ nganja, tondũ wa rĩrĩ, ũmenye ciringi yarĩ ndakora ciringi igũrũ rĩ, ĩ ĩ ciringi igũrũ rĩ, ũrĩa rĩu rĩrĩa ciringi hinyĩrĩirio rĩ, mũndũ aruta wĩra Qatar ũgĩtũma mbeca Kenya, ũcio arahũrĩra ngita kũ mũhuko. Tondũ Tondũ nona rĩu atũma ndora yakinya Kenya ya translate, angĩkorwo ta rĩu atũmaga ndora 1 ĩgoka 160, nona rĩu mbeca family ciao ciagĩa mbeca, na arĩa marendia macani ndakũra cio marona mbeca. No rĩu ndora rĩu ta njĩra ona ndira in fact, thaa ici rĩ, ndora ĩrathiĩ at 140 nĩguo, na last week ĩrarĩ kĩ? 160 something. Tũma ndora 1000, ũtũma ndora ngiri ĩno Ĩmwe. ĩmwe last week rĩ, ndora 1000 rĩ, Nĩ ũngĩra ũngĩra nĩ 164,000. Thaa No thaa ici rĩ, ona 140,000, ũkĩna hathara ya ngiri 24. So it's direct affecting Nĩ direct nĩ affecting the those who have gone to seek for labor outside the country. Good. Effects of internal debt harĩ mabengi. Government owes the internal banks. Effect yayo nĩ ĩrĩkũ? If the effect, Yeah. I'll give you an example. The bũrũri twĩtaga Ghana. Ghana ũrakinyire handũ ũraremwo nĩ kũrĩha mathi. Tũtigakinya hau. Ghana ũrakinyire handũ mathirĩ nginya maikombete kĩ. Tukuga treasury billion, treasury bonds rĩ, the risk ĩkoragwo ĩkĩ thĩ kũringana na harĩa economy ĩrĩ. No rĩu ta bũrũri wa Ghana last ũrakinya handũ ũraremwo, ũra default marũni ma na nja, na default rĩ kĩ record debt. Rĩu you see that creates a crisis. That creates a A crisis. A crisis. Rĩu thirikari no ĩkinye handũ ĩkombe kombe kombe tũkombe mbeca, na we are not manufacturing and we are not collecting more from the public. Rĩu economy ĩno ĩkinye handũ ĩ na collapse, mathirĩ matingĩka atĩa? Matingĩrĩhwo. Na rĩu nginya nĩ kwaga mbeca cia gũkombithia bengi, nĩguo bengi no ĩkombithie investors. Yes. Haya, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria rĩrĩ kĩndũ kĩu kĩũĩkaine ta lack of kũrĩha mathirĩ macio? Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari ĩkinye handũ ĩkorwo atĩ thirikari mũkaigua twatho mũthomera mohoro, thirikari nĩ ya collapse, ndĩrĩ na mbeca, na rĩu tũtikũhũthĩra Kenyan shilling anymore, we turn into dollars? Gĩkĩ gĩtagwo kamwene. Kamwe. Kamwene na ti ĩrĩa ya kĩrĩa. Kamwene. Tuge kamwe, tuga atĩrĩrĩ, Those people, the leaders that we have entrusted matutongorie rĩ, okorwo nĩ project iria marathiĩ kũ invest nacio rĩ, sorry to say, ta ta project ĩno ya housing levy rĩ, okorwo no mũndũ kũrĩa thirikari ũrenda wĩna mahiga, wĩna mũgũnda wake wa Kware, arigwo ũrĩa angĩka naguo, akorwo ingĩũka thirikari-inĩ rĩ, ndĩmere njĩre Kenya make nyũmba rĩ, mahiga ma makwa nĩ mekuona kĩ, mekuona thoko. So I'm not saying that happening, no rĩu rĩ, wakora the cause, the genesis or the genesis of the project rĩ, ti gũteithia Kenya, nĩ mũndũ kwĩyethagĩra kĩ, mahiga make meke atĩa? Mathiĩ. Mone thoko, kana akora mũndũ mwe thirikari-inĩ no supplyaga kĩ? Material. Material. Rĩu akora rĩ, it's not a viable project to the Kenyans. Wakora rĩu gwathiĩ ũguo rĩ, wakora project iria cira invest nacio nĩ thirikari rĩ, itirĩ na kĩ, na return. Rĩu okorwo ona makomba thirĩ marĩhe rĩ, tondũ tugaga twakomba thirĩ, okorwo twakomba thirĩ mwaka wa 2000 rĩ, project icio twakomba nacio rĩ, they will increase the flow of currency. Wakora project ingĩ twakomba cia invest 2010 rĩ, nginya mwaka ũyũ itirĩ ciarehe kĩ, itirĩ ciarehe return. Gũgũthiĩ atĩa? Thigari ya igoti rĩ, na no nginya kĩrĩhe aruti a wĩra mĩcara rĩ, ũgakora nginya GDP ndĩreka atĩa? The increase in the GDP, Nĩ ĩcũngagĩrĩria. Because we actually say GDP yakũra rĩ, we should at least get at least 15 to 16% of our G, okorwo igoti rĩrĩa tũrongania o mwaka rĩ, it should be equivalent to 20% to 30% of our GDP. Correct. Ũgakora GDP itũ nĩ ĩrongerereka, no igoti rĩtireka atĩa? Rĩtirongerereka, na GDP yongerereka nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mathirĩ. Rĩu rĩ, twagĩrĩire twethe project iria tũramenya the economically viable, other than investing in an econ in project that are uneconomically viable. Circulation ya mbeca rĩ, ĩhanĩkaga atĩa bũrũri-inĩ? Tondũ thirikari ndĩkoragwo na mbia, nĩguo magĩtwĩraga, so nĩ ciũke cingĩre system-inĩ ya thirikari, ciume. Circulation ya mbia, how does the circulation of money work in a country, nĩguo atĩ we wauma haha wathiĩ kũruta wĩra waku nĩ ũkuona mbeca? Tondũ o mũndũ no amenye agĩũkĩra rũcinĩ agathiĩ akahang'e. Circulation ya mbeca ĩhanĩkaga atĩa bũrũri-inĩ, in a nutshell? In a nutshell, circulation ihanĩkaga, for money to circulate, there must be very very much good infrastructure. For example, nĩguo mũrĩmi wa thũkũma wĩ Nyandarũa one mbeca rĩ, No, no nginya thũkũma ciake kinya Nairobi, tondũ ciakorwo Nairobi nĩ ikũgũrwo wega. No ndie Nyandarũa rĩ, tarĩu no korwo thũkũma cia 50 Nyandarũa, Nairobi ciuma ciringi kĩ 100. No nĩguo one mbeca njega ciũke Nairobi rĩ, no nginya ũkorwo na good infrastructure like the road system. Rĩu barabara ĩngĩakwo wega, tarĩu ũkora kothe Mau Mau Road, ona iria ritũ nĩ rĩkinyaga taũni wega, ũgakora iria nyina Aha, andũ where the market is. Ũgakora tarĩu rĩ, ũgakora iria rĩrabuthĩra rĩrathũkĩra Murang'a, na kuo Nairobi rĩ, Andũ nĩ kwaga maraga. Nĩ kwaga maraka iria. So the first thing, we must have good infrastructure in place. Rĩu infrastructure yakorwo njega rĩ, trade nĩ gwĩka atĩa? The trade will improve and mbeca nĩ icirculate wega. Circulation. Na the more money circulates, ũmenye mbeca thirikari yonaga igoti, mbeca ikiuma kũrĩa ciũke kũrĩ ũ, kũrĩ niĩ. Nĩ mbeca nĩho thirikari ĩhota kuona kĩ igoti. So that backs us brings us back to the question we had. Let's have good infrastructure in place and good projects which are in place. Rĩu nĩguo mbeca igũkorwo igĩcirculate, and for the money to circulate, we must have good infrastructure, yeah. Hena andũ, na ndiũĩ kana nĩ kiugo kĩahũthĩkaga mũno, ũkaigua atĩ harĩ na itonga inyitĩte mbia. They've withheld the money, matirenda kũrekereria, na nĩkĩo kũigua gũgĩkinya atĩ gũkĩrĩkana atĩ bũrũri ndũrĩ mbeca, tondũ harĩ na andũ manyitĩte kĩndũ withholding, ndiũĩ nĩ rĩtwa rĩa kĩmbeca kuga withholding the currency. Nĩkĩ gĩcũngagĩria? Either no ĩkorwo nĩ interest cia mũndũ, but effects cia mũndũ gũkorwo atĩ nĩ aholdĩte currency, na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, if you've wa withhold currency, nĩ kuga gũtirĩ circulation. Effects cia ũndũ ũcio nĩ irĩkũ? What causes you can only hold money if that money is illegal money. Okorwo nĩ mbeca cia kũiya, no waiya mbeca, waiya bilioni 1 rĩ, no wathiĩ wa deposit bengi, bengi nĩ ĩkũria kũrĩa waiga mbeca, kũrĩa mbeca icio kũrĩa waruta. Yes, very true. Rĩu ũgakora rĩ, maraiya mbeca na andũ macige bengi, investors makombithio, mathiaga gũciga kĩ? Nyũmba. Rĩu mona mbeca ciaiywo, the main reason why people withhold money nĩ ũndũ wa corruption, and that is money laundering. It is illegal money. Illegal money nĩcio, because tondũ mbeca cigũkorwo ciĩ legal, Tondũ matingĩcikia into the financial system, magathiĩ gũcihitha nyũmba nĩguo matigakĩũrie kũrĩa marutĩte. Haya, correct. Na ĩyo nĩ ũndũ ũmwe yacũngĩrĩirie currency ya Kenya gũcenjio. The thousand o mbeca, tuge mbeca cia Kenya nĩ ciacenjirio hakuhĩ ciothe. Tondũ ngiri ĩrĩa twahũthagĩra tene tiyo tũrahũthĩra thaa ici. Is that one? Ĩ nĩkĩo macenjia, nĩguo arĩa maigĩte mbeca. Yes, arĩa rĩu tũngiuga ma withholdĩte rĩu the currency. Maigĩte mbeca mabilioni ma mbeca rĩ, nĩguo magĩrĩirwo gũcenjania, no nginya igũcoka into the system. Na rĩu mbeca ciĩ bengi rĩ, cikomete nyũmba, ona thirikari no ĩrathiĩ hathara tondũ mbeca ici itikombithĩtio and they are not within the circulation. Correct. Ĩni. He mũndũ ũroria, "Good and informative discussion. Kindly ask mgeni wetu, are there plans for a single currency in East African for the East African Community members, and what are his opinion plans for a singular currency for the East African Community members, and what is your opinion?" Ndahoya koragwo atuĩka guo. Ta rĩu ũngĩthiĩ the European country rĩ, there's something we call the the euro. The European Union nĩ mabũrũri manyitanĩte na magĩthondeka currency ĩno ĩmwe. Kwa East Africa twanyitana tũhũthĩre currency ĩno, tũtingĩgabatara ndora. Na effect ici twĩnacio cia gũthiĩ tũkĩhũthĩra ndora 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 rĩ, mathĩna mau makoragwo me mekĩ nĩ mathiru. Yes. "Ask why the Dubai money never loses value, especially against the dollar." Oya, Dubai rĩ, Dubai me Dubai Dubai. Nĩ Dubai gũtirĩ igoti. Eh? Huh? Currency ya Dubai de huh? Dubai nayo gũtirĩ igoti. Yes. It's what the government of Dubai have put in place. Correct. Dubai makwĩraga ũthiĩ, rĩu Dubai ũthiaga na ndũrĩhaga igoti, by the way, makũheaga kiwanja ũthiĩ wĩke ũrĩa gwĩka kĩ ũrĩa gwĩka kũu. Rĩu menye Dubai rĩ, everybody is going to invest in Dubai. Is a country of investors. What will happen, kana nĩ atĩa kũngĩkĩka bũrũri ũyũ totally nĩ kũrĩha mathirĩ? Gwathuka no gũthũke mũno. We can even be sanctioned, sanctioned. As a country? Yeah. We can lose, we can, investors can lose confidence in, in us. Tarĩu aigithia na moka kũigithia kuma bũrũri ma America na kũ na kũ na kũrĩ, no mage, no matige gũka kũigithia kũ, macagũre mabagũre mabũrũri ma mangĩ ma East Africa. Mathiĩ makaigithia kũ. So we could even lose more. No, we can shy away so many investors. Na rĩu tũngĩaga kũrĩha ona mbeca citũ cina wa bũrũri, no no ciĩke atĩa? No. No tũte arata aingĩ mũno. Rĩu tũngĩaga kũrĩha thirĩ wa China rĩ, tũthũkie ndũgũ itũ na China rĩ, ona grant ingĩ matũheaga rĩ, ona barabara matwakaga tũkamarĩha mĩaka yũkĩte rĩ, we even development, infrastructure development can derail. Talk of loans, no warĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, maroni, difference ya maroni ma SACCOs na bengi cia kawaida, tondũ o mũndũ nĩ apulaga towards his side, difference yũkagĩra kĩ? Ngũtarĩria, ndarĩria gĩkĩ nĩ kĩũria, by the way, kũhe time ndarĩrie mũkenya wa kawaida, tondũ nĩ kĩũria moragia mũno. What happens in SACCOs? Wĩna ngiri igana rĩrĩ, wĩna ngiri igana rĩmwe na ngwenda ciringi ngiri 150. Yes. Ngũthiĩ kũrĩa gwĩ sacco, manenge kĩrĩ, manengere fomu yũke ngwĩre guarantee mbeca ciaku cigana, ngiri 50. Kumbe ti sacco ya ngombithia, nĩ wangombithia. Nĩ niĩ. Nĩ wangombithia. Aha. Koguo rĩu we nĩ ndawangombithia tondũ ndaga kũrĩha thirĩ, we nĩ ũkarengwo cia ciau, cia ciaku nĩwanyita. Yes. They do something called co-guaranteeing. No bengi kĩrĩa wĩkaga rĩ, bengi Horera. Nĩguo niĩ ngorwo ndĩ guarantee waku rĩ, no mũhaka ngorwo na ciringi 100. No nginya ũkorwo na cia In my account. In your account. Good. Haya, thiĩ na mbere rĩu. Nĩwanyita? Yes. No bengi rĩ, bengi mathiaga magetha mbeca kũrĩa megwetha. No bengi ũrĩa ũrakomba na ũrĩa waiga mbeca matiũa. Matiũaine. No sacco-inĩ ũrĩa ũrakomba mbeca na ũrĩa waiga mbeca na ũrĩa ũrakomba no nĩ mekĩte atĩ nĩ moaine. No mũhaka mũcainanĩre. No nginya mũcainanĩre. Good. So thĩna ũrĩa wĩho sacco-inĩ rĩ, watuonia statement yaku ya bengi na tondũ biacara yaku no ĩrehe mirioni 10, no ũkombe mirioni icio cigana, 10. So the difference between banks and saccos nĩ atĩ sacco no ĩkũ-limit ũtangĩkorwo wĩ mũmemba mũkũrũ ũcĩvĩte for a long time, they limit you with the amount which you can borrow. Correct. Ndikũrega nĩ mekũhe na interest ĩ thĩ. No wathiĩ bengi, biacara yaku wonanie biacara njega na statement yaku ya bengi ĩkorwo ĩ njega. The other difference nĩ bengi kĩrĩa mekaga nĩguo gũsecure mbeca cia arĩa mekũigithĩtie rĩ, okorwo we ũka gũkomba bengi rĩ, oka gũkomba bengi ũka kwenda mirioni 2 rĩ, tũkũrĩa ũrehe kĩndũ gĩtagwo hard security, nĩ ũkũrehe mũgũnda kana ũrehe ngari, ũrehe title kana ũrehe kĩ, ũrehe ngari. Logbook. Atĩ we waremwo nĩ waremwo nĩ kũrehe rũni rwaku rĩ, we nĩ ngari yaku ngendia kana nĩ mũgũnda waku ngeka atĩa? Yes. Ngendia. Good. Nĩguo njokerie, Nĩkĩo nĩguo njokerie ũrĩa ũigithĩtie kĩ, mbeca, Ciake, yes. mbeca ciake, tondũ no waigithia mbeca athiĩ bengi no nginya aneo mbeca ciake. Mbeca icio nĩ insured nĩ thirikari. Ũngĩiga mbeca ciaku bengi, ona bengi ĩgwe, mbeca ciaku ndĩracokerio nũ? Nĩ thirikari. Haya. Nĩguo people don't understand that. Ndarũgĩra hau hangĩ. No, mbeca ciaku, the institution called KIDC, Kenya Insurance Deposit Authority, mbeca ciaku nĩ Insured. And they have one thing, insuring in depositors money. Rĩu mbeca ciaku we are 100% assured Ona in two kũngĩthiĩ cases atĩa? cingĩgũra. No sacco no kwega, sacco nĩ kwega kwa andũ arĩa mareka atĩa, mũndũ ũtarĩ ngari na mũndũ ũtarĩ mũgũnda rĩ, no ĩkũrĩirie kũ? No ĩkũrĩirie sacco. No wathiĩ rĩu sacco ĩrekaga rĩ, it limits you with the amount of money which you can actually borrow. Sacco yagwa nĩ kũnjokeria mbeca icio? Eh, sacco nĩ hinya. Sacco kĩrĩa gwĩkaga rĩ, ithuĩ njoire ngiri ciaku 50, ndaga kũrĩha rĩ, mwene sacco akorwo eta ribari, we akwĩraga kama rĩ, ũgakora nĩ mekombithia rĩngĩ mũno mbeca. Nĩkĩo igua that's also regulated by SASRA, nĩguo makĩregulate there what they are doing, nĩguo nĩguo ene sacco kana the board members in the sacco matigeke atĩ matiga overborrow. No both of them are good joints to borrow, but it depends on where you are. Rĩu ũgĩkora rũni rwa mirioni 10, ũgĩkora andũ ũgĩkora arata megũkombera megũguarantee mirioni 10 rĩ, it can take time. Good. So bengi nĩ njega because they don't limit you with the amount of money which you can borrow. Nĩ ndoya rũni rwa 500,000. Nĩ ndambia kũrĩha, nĩ ndarĩha, nĩ ndarĩha, rwakinya 400,000, ndatigia 300,000. Ndaremwo nĩ kũrĩha, nĩ ndagũtigĩire title yakwa, nĩ ndagũtigĩire logbook, ũcurie ngari yakwa, tondũ rĩu nĩ rĩtwa rĩhũthĩkaga, ũcurie ngari yakwa, na ngari yakwa maybe it is worth 700,000 na we ũrenda ngiri Ũndũ njuge atĩrĩrĩ, I'm in the banking sector. Before ngũkombere mbeca rĩ, nĩ nyambaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo kĩ, nĩ nyambaga gwĩka assessment na mwĩra gũkombere, I do that assessment hata kũmenya are in a position to gwĩka atĩa. Tũkũrĩha. Kũrĩha. No thaa ici andũ nĩma ngwĩciria andũ aingĩ ta rĩu ndĩronaga ũgĩthiĩ ta ũgĩthiĩ in most of the, the ũgĩthiĩ in most of the auction centers, nĩ ũgũkora ngari nyingĩ mũno nĩ ciku cigĩtwo kũ, cigĩtwo kũu. So what I actually say, mũndũ ũkinyĩte nĩ gũtahwo rĩ, thiĩ warie na bengi. Bengi nĩ ĩthikagĩrĩria. Okorwo arĩhaga, okorwo tuge Ũrarĩhaga ciringi 50,000 rĩ, ũrarĩha handũ wakinya ũrarora kana biacara ĩrathũka rĩ, na ũtigĩte 400,000 rĩ, ndũthiĩ bengi ũmere ma restructure rũni rũrĩkũ? Yes. Ma restructure okorwo nĩ ya 20 rĩ, mere ũrĩa na market value and forced value. Forced gĩ? Value. Forced value. Market value nĩ tuge ngari ĩrĩa yuma ciringi 1 mirioni ũkenderia ũkendia irũ Wote. ina normal market. Ina normal market nĩ 1 mirioni, no gĩtoko forced value. Forced value nĩ mbeca iria get property is in distress, atĩ ũrenda kwendia nĩguo wĩke atĩa? Wone Ũrĩhe. ũrikave. Yes. Ngwĩciria thikũ ici ona ũngĩthiĩ auction thikũ ici ngwĩciria bengi itireka ũguo. Rĩrĩa tene gwatuĩkaga bengi irathiĩ ĩkendia hathara nĩguo macokie mbeca ciao rĩ, thikũ ici nĩ kwagĩire Yes. nĩ kwagĩire kĩ? Watho. Nĩ kwagĩire watho. Ĩĩ. Although in the banking sector tũtiendeka nini kũrĩkia tũrarĩkia, reke tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũndũ agwo nĩ kũrora atanaigithia in any bank, some of the things iria mũndũ ugaga kwĩ bengi nyingĩ, known banks in the country, no tũrĩa njĩraga mũndũ gwĩ kambuni nyingĩ cia mĩgũnda, no nĩkĩ ũroraga bengi nĩ ng'ania nĩguo you invest in that bank? When we say investing in banks, we can speak not to get in the first place no korwo nĩ mbeca ciaku ũkwenda kũigithia in terms of deposit. Nĩ ũrenda okorwo kũigithia 1 mirioni ũguo gwĩ bengi ĩgũkũhe na 14%, 16%, 17%. No ngũthiĩ ũthiĩ wethe bengi ĩrĩa ĩgũkũhe na interest ĩkĩ igũrũ mũno. No bengi bengi as long as nĩ ĩkinyĩtie ĩragĩrĩtwo nĩ central bank, as long as bengi ĩragĩrĩtwo nĩ central bank, central bank nĩ ĩgitagĩra akenya o othe. So nguga bengi nĩ bengi. Nĩkĩo ndakwĩra we mbeca ciaku wathiĩ waiga bengi wagĩrĩire ũthiĩ ũrore rũthingo-inĩ ũrore kana hena rũni rwa KIDC. Ũngĩkorwo ũthiĩ wone bengi yaku ndĩrĩ na rũni rwa KIDC, kana ũthiĩ ũrore, is that bank a member of KBA, Kenya Bankers Association? As long as Ona bengi nĩ irĩ association. Ĩĩ, ĩtagwo Kenya Bankers Association. Alright. Ũngĩthiĩ ũkore ũngĩthiĩ wage rũni rwa KIDC bengi, kana ũthiĩ ũkore they are not members of Kenya Bankers Association, no ngwĩra wambe wĩtigĩre. No mũno as long as bengi nĩ regulated nĩ central bank, I will not fear opening a bank account in any of the bank. I usually care about the regulator. Ĩĩ. Koguo nĩ kuga ona ũgĩthiĩ gũkomba rũni he maũndũ aguo nĩ ũkũkĩrora ta interest rate iria ũracokia nacio. Interest nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũno ũkĩrora interest. No rĩu ũrakĩenda handũ ũtegũkinyĩria tondũ ona ũrakomba mbeca ũgateithĩke, ndũgũkomba mbeca ũteithie bengi. Good. Kengurie nĩ ndakomba rũni na tuga ngũrĩha na interest rate ng'ania, no gĩkinya kũrĩha ngore interest ĩyo nĩ yathire igũrũ. Aca, bengi ũgĩkombithio rũni rĩ, bengi nĩ kũheaga disclaimer. Ndakũhe ndakũne 1 mirioni ũrĩrĩha na 14%. No market rate ingĩrathiĩ icenjie, Good. no weka atĩa? Nĩ We will give you ũkuongerera. one month notice na tukongerera kĩndũ gĩtagwo kĩ? Kĩndũ gĩtagwo interest. Hau ti gũtunyana. Ata ti gũtunyana ta rĩu rĩ, ume bengi ĩ Ũrenda biacara Ngai kwĩ. ĩ biacara-inĩ. Nĩ biacara-inĩ tondũ angĩkorwo bengi yethaga kĩndũ gĩtagwo margin, just a margin of maybe of 6%, 7%. Angĩkorwo makombithio na 12, makongerera mũgwanja, makombithia na 90 19. Kumbe angĩkorwo CBK ĩngĩkahaicia rate ĩkinye 15%, makongerera o mũgwanja, makombithia na 21%. Alright. Yeah. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na no wageithio nĩ andũ matiganĩte haha matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Mhambo. No aroria kĩũria, what's a dollar account? Okay, nĩ aroria what's a dollar account kwa lugha ya mtu wa chini. Dollar account ndĩ bengi no ngũtarĩrie. A dollar account rĩ, no naguo ciringi ĩrayumbayumba, ndũramenya harĩa ĩrĩ. We no ũke bengi uge atĩrĩrĩ, niĩ ndienda ũhe ndienda ũhe account ya Kenya shillings, ndĩrenda ũhe account ya kĩ? Ya dollar. Niĩ ndoka ndaiga kĩ? Ndaiga dollar. Ta imagine mũndũ wahingũrĩte dollar account 2018 rĩrĩa dollar yuma ciringi 100. Na thaa ici ĩroma 160. 160. Tuge yuma 160, tuge arutire ya 160 kana agwĩte 100. Yes. Ena ciringi cigana cigana? 6. Ciana ciringi 60 igũrũ. 60. Itho igithĩte 1 mirioni. So You open a dollar account in 2018, and right now ũkaiga ciringi $1 million. Imagine ũrokire kũruta mbeca icio 2023 ĩrĩa dollar yarĩ 160, you made a profit of 60 million. Rĩu nĩ wega mũno ũkaiga na rĩu rĩngĩ ũngĩhingũrĩte dollar account ĩrĩa ciringi ĩrarĩ igũrũ, ĩcoke ciringi ĩcoke thĩ. So it's good kwĩ nĩ mokaga bengi makauga, me just I just want a dollar account. Mbeca nĩguo na ciringi ya Kenya yahatĩrĩrĩka rĩ, We no ũkorwo ũgĩka we ũkoragwo wĩ safe. No ngwĩciria no kũheo time. Na ningĩ mũno, mũno, mũno kana no ũrute anytime. Yeah. No nĩ Ĩĩ nĩ kũithũrĩra mũno mũno rĩ, andũ arĩa makoragwo na dollar account rĩ, tuge tuge nĩ ũgũraga macani kana nĩ importaga ngari, nĩguo nĩ importaga ngari ciaku nĩkĩ in dollars kana nĩ importaga maguta. Rĩu you go to the bank and you open a dollar account or because most of the transactions you'll be doing them in dollars. Dollars. Rĩu no ũkorwo one can be for investment motive or the other one can be for transactional purposes. Good. Nĩtwarĩkia mũndũ gwĩtwo Paul no mũndũ gwĩtwo Samuel Mhambo, asante sana nĩ wakorwo ũkĩũria kĩũria kĩu, na mũndũ gwĩtwo Elijah Gĩthua akiuga kuma kũrĩa mwena wa Makũyũ-inĩ. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo MC Hype Jemo, mũndũ gwĩtwo John Thuo, gatagatĩ ka arĩa ũngĩ matigĩrĩra atĩ nĩ makĩũria ciũria. Kĩtũranie atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ angĩenda ũhoro wĩgiĩ kana ũtũrire nĩkĩ wĩkaga? I'm an investment consultant. Nĩ ũgĩkorwo rĩu rĩ, Good. ona ũgĩkorwo nĩ kwenda kũigithia rĩ, ti kaũndũ raithi. Kũigithia ti kaũndũ raithi. No nginya you know how we are going to meander along that investment policy, where you how, where can you get good financing, which is a good business in terms of which business have good returns. No ũkorwo nĩ ũkwenda kũ-invest na rĩngĩ nĩ ũrenda kũmenya biacara ĩyo yaku ũrĩa ĩhiana, kana nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa how harsh is the economic, the financial market. I'm actually there ingĩ tondũ nĩ rutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ na no ngĩthomeire ũgĩũka tũkĩaranĩria na ũkĩnjĩra ũrenda gwĩka rĩ and how you can invest. No ũkorwo wĩna ciringi mirioni ĩmwe na ndũramenya ũrĩa ũngĩka. I can invest, I can actually tell you how which is the best market to invest. Mũndũ angĩkuona atĩa? Mona Facebook njĩtagwo Paul Chege. Ũngĩgĩtha Paul Chege, Mwĩroreri. Ĩĩ, mũtheri, ũngĩthiĩ harĩa Facebook wone Paul Chege, ũrĩa ũka hau mũtheru mũno wĩkĩrĩte thuti no Nowe. Nĩ niĩ gũka hau wa mbere. Ũgĩthiĩ Paul Chege, nĩ niĩ gũka hau wa mbere njĩkĩrĩte thuti. Woe na kũu nĩguo njĩtagwo mona no ndĩ account mona YouTube njĩtagwo Paul Chege. I have around 2000 subscribers nĩ ũkũgora kũu, na mona TikTok ndĩrĩ o kuo. Most of my passion, I have passion in music and finance. Rĩu ũngĩthiĩ hau na namba-inĩ ya thimũ no ũnginyĩre 0796 882 372. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũnginyĩra ndagĩka o yothe. Good. Nĩ twarĩkia. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ na makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũcenjania wa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mwĩroreri wakwa no akorwo ũgĩthoma ũtarĩ mbeca kana ũtarĩ na mbeca mũhuko ndũiguaga wĩiganĩire, na koguo ũcenjania ũyũ wĩkĩkaga atĩa? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Twika tũkĩmũrehaga mahinda kwa mahinda rĩu ũguo naguo tũkĩmenya ũcenjania wa dola na wakĩigua maũndũ marĩa ekaga, koguo no ũkorwo ũkĩaranĩria nake na hatakĩrĩ nganja irĩho nĩ ũkorwo ũkĩmenya kaũndũ kana merĩ. Timu yothe ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Facebook, ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwagĩtigĩra nĩ mwatũrũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo rĩu ida tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kuma cihandire wega thaa 1 cia rũcinĩ, rĩu arĩ thaa 4 cikarĩkia gũkĩhanda ũũ wega, na ngũkiuga atĩa niĩ o tiga ndĩmũcokeirie ngatho nĩ gũtwarana hamwe naniĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũkĩarahũkire, na makĩria twegagũra hamwe tũkiuge atĩa mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria nĩtũgacemania haha tũthiĩ na mbere na gũkĩmenya maũndũ matiganĩte na ageni angĩ matiganĩte, na ngakĩhoka atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthoma kaũndũ kana merĩ. Nakuo rĩu nawe ũkiumagara, Ngai wa muoyo angĩrora nginyagia mũthenya wa rũciũ, timu yothe ĩrĩa yakinyanĩria ũndũ ũyũ, ngatho cia mwanya, ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mũcũĩ, producer wa show ĩno ya Igagũrĩro, ngatho cia mwanya kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa tabarĩra ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Job Mwaura, na ningĩ ngatho cia mwanya kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa KM Lookup Media. Mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Shalom.